nĩ citũ tondũ nĩ mũgĩkũyũ mũkristo mũgĩkũyũ mũithĩramu mũgĩkũyũ yoguo tũkorwo tũrĩ andũ mekũhota kũmenya ũrĩa mareka moime hau marathiĩ marriages tondũ ũkaigua kĩhiko ũkaigua mũthuri twaruga nĩ arathi kwĩgũra gũtirĩ mũndũ wĩgũraga nĩ kĩrathimo gũthiĩ kũhoya no rĩu twĩragwo nĩ kũng'oa mũigai na arĩa angĩ rĩu nao matarĩrie ũhoro ũcio na njĩra ndikĩru tondũ mũgĩkorwo gũtirĩ ikara thĩ mũgacira ũhoro wanyu mũtikĩhota kũrũgama rĩu nĩ magĩkoragwo na council ya andũ kuma hĩndĩ ya kũng'oa mũigai andũ mire Mũrang'a nĩ twahotire kũnyitithania council ya andũ 23 huwa 21 ya kĩama gĩkĩ gĩa kĩama 21 11 a kĩama kĩa Kikuyu council manyitana makagĩa na chairman na vice chairman ma office mao ĩyo nĩyo executive nĩyo ĩtagwo supreme council na supreme council nĩ tuaga maũndũ na magetĩkĩrĩka it is the first council to hold elections grassroots makahũthĩra mbeca tũthuri twa mbũri ti tũthuri twa mbũri hamwe marĩ kũu marĩ na manyũmba ma ngoroba gũkũ Nairobi ngoroba 15 ũmwe arakomborithagia ndĩritũ tũtirarĩ na mũthuri ũcio agĩkomborithia handũ hake atĩ kĩagĩra kabiacara gaka wa Kenya nĩrĩra no tũrakiuga atĩrĩrĩ kana nĩ wahotire ka ndwahotire githĩ twamenyire na handũ ketherie twarĩ ngombore kana nyenderie rĩu nĩ harĩa tũracoka mũracoka nĩ tiguo tũrakiuga no egati hena thũgũrĩ iho hena thũgũrĩ no ngwarakwĩra ũhoro wa nyũmba yake ya ngoroba 15 mũthuri wa kĩama 15 stories na ti nyũmba yakĩtwo mĩaka ĩyo ĩrakwo rĩu ĩrarĩka hingũrwo January ngeria gwĩciria mũthuri chairman wa gĩthĩi mũtu 340 million Kenya shillings gĩthĩi uranyita ũguo ti tũthuri kukiugo gĩkĩ tokahiũ na mwaki ti kũira na kũhũthia nĩ kũhũthia athuri acio mena indo angĩ mena mabiacara mao manene mũno angĩ mena ũũgĩ tondũ ngĩtarakwĩra hau gwĩtwo Ng'ethe ati ukĩra andũ ũkaigua piwe no ũremwo nĩ ndawa icikane irĩ kũremete wathiĩ gwake ũkaigua nĩ arakwĩra nĩ mũndũ nĩ engineer mũgima he's an engineer ti atĩ nĩ mũndũ wa kuga atĩ mũthuri wake he's a whole engineer mũndũ mũciĩ wake mwega na maũndũ make no tondũ andũ ũhoro wa hau no tondũ tũkwambĩrĩirie ũhoro wa kũira kũhũthia gatumia kau yoguo kũhũthia atĩ ũngĩkona gatigĩire nyamũ mũkua ona kĩngĩ ndaigua gĩtũ nyakanga kana wandĩng'a rĩu tũkwaragia icio cia kũng'oa mũigai na ũrĩa akĩhotete gwĩka na kũu no rĩu tũtinahota kwaria haro cia na gũkũ igũrũ tondũ nake mũgĩkũyũ haro ciake ũguo ũraciona ciama-inĩ ũteti-inĩ noguo ciaingĩra kinya ciaca cia na gũkũ igũrũ tondũ ona kwĩna haro mwena ũmwe wa Agĩkũyũ makiuga tũtikũruithia na mwena ũmwe ũkauga ithuĩ mũtigũtwĩra ũrĩa tũgwĩka ciana citũ nĩ tũgwĩka atĩa ũthiĩ makanitha is the same noguo andũ mareka atĩa maragayana mũgĩkũyũ nginya acokire acoke harĩa Baranginyo oke metha-inĩ ebange otherwise tũrĩthekagĩrĩrwo nĩ arĩa angĩ no nginya tũngĩbanga anyway ikiuma ngeithi ngũkinyagia akĩnjĩra nĩ Mũmbũi akĩnjĩria ngeithie Mũmbũi nawe no mbarĩ ya Marigũ nĩ mona Mũmbũi na mbũri ya Magana sorry Mũmbũi wa mbarĩ ya Magana no ndũĩ moimĩte kũrĩa gwitũ Mũrang'a ĩni handũ hegwĩtwo Kamukabi hetagwo Gĩthima rorete ũguo tagũthiĩ mũno exact no hete rĩrĩ mũthithi wahĩtũka mũthithi hau ũguo moimĩte na kũu ũguo moimĩte Ngĩnda location 7 kũrĩa Mũrang'a na niĩ ngũkenie kana ngũthekie na ithuĩ niĩ ndũ wa mbarĩ ya Gĩceha na tũumĩte Kangĩma no na harĩa kanitha-inĩ ũcio harĩa ũkĩambatĩrĩra wa Kangĩma harĩa ACK hau mũgũrũ niho tumĩte no kwa mũrĩa mbarĩ mwena rĩ na mĩcuki rĩu rũgekora mbũi acio rĩ to niĩ ndikĩrĩ njenga wa mbũi wa Karanja no wa Gĩthuku ndakĩrĩ
wa Giceha Giceha ndake wa Kamau mwena uria ungi ngomicio igaithi komete uguo tutigiukite uguo na mbari ya Thairu nao we ukiri witu tondu riu gwiciria tungirorwo muno ri mbari ya Micuki kuria John Njoro wa Micuki mitaraini iyo ri ndumitete tondu itura riu ni maingiranitwo muno na ari muoyo twathi kunywa gacai nake ni anjiraga uhoro wa andu ao mari Kiambu na angi makakoraga ofici mukite kumugeithia baitho ni arumagirira muno raini icio uria andu mathiete na gucia mugikuyu akinya handu hana ni ambagiria kurora maundu macio tondu ngumenya ni guka endo ari muru kagwa Kamau ndo Kamau no ari muru etagwo Kamau Keru tondu ari mweru na ithui aingi tutwari airu riu ni agitethoragwo Kamau mweru search yogathie no ndirahotete kurumira maundu macio inya handu miaka iraringa ka ndabria kuri nyumeta guo ndacokire kumenya ngotho wa Kariuki no watata thutha munene yusi na andu angi tojoke ngabera no ngethi tugukinyakia na turakembereria na ithagumia ritu njega muno thimo 27 kamuhari ga 17 thimo 27 17 ro igatire cuma ni noraga iria ingi na noguo naguo mundu muge ohegagia uria ungi ego professor cuma ni noraga iria ingi na noguo mundu muge nake ohegagia uria ungi ngeko muthiri twenda kurora horo wa umuthe ni tuguikuruka hanini kirema giki gitu ni kurika ira ni twaroria maundu maingi muno African Union twarohoro igi outcomes ya America bara ya Ukraine Russia bara ya Israeli caliphate na maundu maria magatureka prediction kana baba leo ukiona kada kuona kana ni maundu mahana atia kugu umuthi tukauga ati teke tucoka na kaundu kau ni kangenia ati hihi ngwihoka to ngoima na kahiu na mwaki kicio no akigua na ucio ni muthuri umwe njui na no amenya ni nyumba iko iguku kirongi ucio muthuri ucio uraigua ati umwe wa na towe kugu no wega itonga nacio ire gikuini njenga ciena kuna cio igerie kwerera nyana ke ire ingi atere professor ahandu maroiga siasa ire ire kuore ikwetwo ta ire siasa tawirare kiama kia UDA ri ni kireheririe Gachagua yoronire ta deputy party leader na marekera professor Kithure Kindiki ndio na kiuria andu maroria atiriri okay ni mane gwathio kure rugongo no reke tweherie siasa icio Kenya tucicokie kirema kirema niki tara ni Naikuru Nyandarua Murang'a Kiambu Nyeri Kirinyaga Laikipia Meru Tharaka na Embu itago 10+1 ni 10+1 plus 1 ni Nairobi yes now siagirwo gwitwo 10+2 ni ndo alamu kana ni ndo ake na Kajiado okire sio kimi okay riu andu maruga atiriri well no acenjania Gachagua so niko gwiko grassroots ithurano ciuge atiriri riu ri netuoka Nyeri ugwika ithurano cia kuria maturaini ucio wagweta cia thu na cia kuria cia kiama akagwa jana ri no marenda ite munyari ni ndonire akiendia kiama giake gia PNU mena kinothia ni ndonire yukia wa iria kia ng'ombe ni gituire na kura gwitu Murang'a twena ciama iria ne jega fiuri cina tongoria kuma kuore tiagite ciama inya DP ere okuo ucigenda kwete twina farmers kana farmers choice ya irogwanya kera twina kia mwangi wa iria na twina na Jubilee also okuo na twina PNU kwina keke aria gya kuria gikuo kina rumererio okuo kuna ciama mukoiko nyingi muno na bathi the bus riu ri tatwira tire siasa ici cia tondu kuria mbere ne turonire micemanio rai na guku Barbara twikire ndekweherera gite giake kia muikariri gite wa kiama kia ODM na turona Babu handu arare akiegekwo ni anake ukirora uguo kirema ri professor ri twerekeire ku siasa cia kirema
ni ari andu hangi nyuma na ni tugucia aria magukoretwo magithikiriria matikumenya hihi tuko kimuri ndeto icio ni twaria tukindirite ruhatima na ndeka nyingi na kindu ndeka 15 maximum no twageria kwaria na ndwa mbere tuga atiriri ti ciama tutari ni utongoria tutari and there is a difference ti ciama tutari ni utongoria tutaki tutari na njira nguhi ti nyumba tutari ni thingira tuta gutire thingira tutire thingira nyumba ciikuo nyingi muno no gutire thingira tondu thingira wakoragwo uri umwe matia nyumba no cingihe no thingira niki ni umwe hari andu mathiaga gucirira na ciro gatuo na andu magatua uguo niguo tuguikara uria Joshua ikaraga akoiga nie na nyumba yakwa hama iria Joshua ikaraga iyo niyo tutari ithuĩ atari kuyo hama iria Musa ikaraga nigetha Haruni aroke kuo na Joshua aroke kuo na aria angĩ nigetha matue cira uria Isiraeli meguikara metaga hema ya gĩtũngano yeni hema ya gĩtũngano niyo tutari ti ciama tutari tondu wagithi Kirinyaga ukirora atongoria itu othe iria ungiorota umuthi Uhuru Kenyatta ari na Jubilee ndarakirugama na ndagukirugama tondu katiba ndimwitikiritie no arumiriri yake othe marorota Jubilee no kiama kiao tiguo Gachagua ndaigwe nake na kiama giake ona korwo ni ararutirwo kanda na rutwo na kiama giake ndio ndarakigwa tukiuge wathie na Ikuru Kenya njue na kiama giake woka Mwangi wa Kĩũnjũrĩ na kiama giake ugiuria Kimemia ni ukwira hari ari kiama kiria nakio woka gwitu Murang'a tugatwira kuria ciama ithatu Meru kwina PNU ya Munya na kwina BAS ya Kiraitu nona wathie Embu marehemberia Democratic Party anio makiri nayo atongoria mari kuo uguo ti ciama tutari kindu kiria tutari ni utongoria na tuitikire tutire utongoria nigugite atiriri Ndiritu na ujohere na eroreria kume majohere mutumia wa Mugikuyu agia kwithirie ndaturaga ariraga athia gwetha mwana nigetha nyumba yake ndikahuke right ithuiri twambiririe kurira Uhuru no turarira Gachagua wake up tufangi andu tumenye ura ruriro gutu utura kana tuhuke this is a point tondu riri Uhuru ndakarugama tondu katiba ni muhingite Gachagua ndakarugama tondu impeachment means for 10 years ndangirugama ona ngirwa to ne gwikirwa magoti-ini no arwe the only thing ikamu proof ati ndari impeached fairly kana justly na tondu thirikari ni thirikari na gutire thirikari ya mugomari watch this case read my lips thirikari gutire thirikari yake ya mugoma wenda kuge gutigirira ndekuruga no tiguo kwenda kwira gutire thirikari yake ya mugoma thirikari ni thirikari no gwa thirikari igikwerekera thirikari ugihona so tutigire hau tugi atiriri tondu wamenya atongoria aria mariho mehana uguo ri riu mundu ria watigirwo ni Kidiki right Abraham Kidiki na keni mwabiria kumuhura na ati no wakirima mwena uria ni wa UDA ni atia tukumugayukano andu na ori andu akorwo siasa kiru gitagwo interest na self interest ana interest based politics na nicio cia kugatia nicio cia kuga mafataro makwa ni maya economically kana development wise ni ndirenda ciana cia kwithie cukuru thie thibitari thondekwo ngorona kamugunda gakwa kana kaundu karia njikaga ngikena uhuru wakwa bururi ukorwo na thayo nigetha hote kuonjorithia tondu ndi muhuri wa biashara na tondu mugikundetagirira kuheo uti muiku wanokira kiroko na thani ndiramaka muno ati gwitu burera ile kiura no kona andu marara raini maheo metu na ile twitu ndikaigua kare atia na kwa ile gukiura na muiku ira ni kuhandeka gatia ahandaga ndathia gwetha bakuri ya kuhanda ya kuhoya riu
warora mbica ĩyo rĩu harĩa tũrorete urona Mũgĩkũyũ nĩ ambĩrĩria kũrigwo nĩ harĩa arĩ rĩu tondũ twambĩrĩirie politics of lamentation na ibuku rĩu ndirĩ thomaga niĩ ĩrĩkanĩro-inĩ macakaya ndithomaga na nĩ gũkwĩra kĩrĩa kĩgire thiĩ thomaga ibuku rĩa Solomoni nĩgetha ngĩe ũgĩ na ngahota gũthoma mabuku marĩa mangĩ mothe marahe ũmĩrĩria ta ũcio rĩu wathoma kĩroko haha ĩ ũhoro wa wewe wethaga ũmĩrĩria no ũhoro wa gũcakaya macakaya matirĩ kũndũ magũtwara our grievance politics nĩcio iratũma tũgathurana tũtekũmenya ũrĩa tũre grievance politics nĩcio iratũma tũgatarwo tũkarega kũigua ũraigua no nawe rĩ weka mahĩtia ndũgatinde oro hau atĩ ũtinde ũkĩhũra ũkĩra no atindirũka ũkĩra rĩu ũguo wakorwo nĩtwathuranire ũrĩa twathuranire rĩ Mũgĩkũyũ ndambĩrĩirie agĩrĩirwo kuga atĩ tũngĩathikĩrĩirie twĩrwo ũrĩa korwo nĩtwathikĩrĩirie tũngĩathurire Raila tiguo Raila ti wahagũra Gachagua kana ũrarorire atĩa senate we na mũno ũikie maitho no woka na batoni yake ithe ti batoni yake ya mũhagũra nĩ njũgũma yake kũrĩa parliament korwo ti numbers tondũ namba cia Ruto na cia Raila ciatukanio cirokire 200 voters ũguo marenda go 33 nĩgetha Gachagua ehere kana wanyita rĩu hau no tũratuĩka nĩ twahĩti nĩ kũrega gũthiĩ handũ harĩkũ na nĩtũngĩerirwo harĩa kabere atĩ hiti nĩ igĩrĩ wetha ĩrĩa ĩ magego kana ĩrĩa ĩtarĩ magego menye ũkũrĩa nĩ ĩrĩkũ tũngĩeritwo ũguo ĩtũthererwo nĩ mũndũ atuĩre ũguo kana ĩno ya kũrũma kana ĩno ya kũmumunya nĩ ya kũrĩa gũgũtanuka kana ya kũmumunya ũmenye nĩ ũngĩeritwo ũguo nĩ mũndũ handũ waregete kwĩrwo ũguo nĩkĩ rĩu wambĩrĩrie kwĩhũra atĩ nĩ ndaikirie kura ũru nĩ ndaikirie kura gũtirĩ kura wairikirie ũru nĩ thirĩ warĩhire tondũ twatũire twĩragwo Gĩkũyũ tũtingĩkĩria mũndũ gĩkura rĩu aratakwa cumarĩ na kũrĩa kũngĩ maranjĩra Mũgĩkũyũ mwĩtigĩre atĩikie kura mwena ũcio ategwĩtigĩria twamũkua na njĩra ĩngĩ in other words tũkuĩtwo na njĩra ĩngĩ rĩtwa nĩ itheru twĩna rĩtwa itheru ta rũrĩrĩ twĩna rĩtwa itheru piũ twarĩha mathirĩ tondũ tũrĩhĩte thirĩ rĩu thirĩ rĩo tũkarĩha na twagĩrĩirwo kũrĩha ũngĩgoka na tũngĩkarĩhio nĩ thirĩ wa arĩa tũkuaga nao tondũ Mũgĩkũyũ na Mũembu na Mũtharaka Mũcuka na Mũmĩrũ nĩo Mau wathiĩ record cia British metagwo the Mau tribes records ciao ciothe matitagwo na marĩtwa tondũ thakame andũ maita kĩ hamwe hau no haroretie kũng'wa Mũigai mwena wĩgiĩ Mũturi ti kũrigwo arigĩtwo nĩ na kwararora ha mwatwara Mũturi ndatwaragwo nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩakĩte kana kĩkwana atĩa atwaragwo hau tondũ kangĩkoima na kũu ũmenye Mũturi nĩ mũmbere na mbere nĩ 145,000 people matirĩ magakinya nginya milioni kana wanyita so is the smallest of the tribes karũrĩ kagetwo ka Benjamin kũrĩa Israel karũrĩ ka Benjamin kanini mũno andũ mataragwo na ciara why are you going there nĩgetha ũrore kana ũnyitithanie kĩ rũrĩrĩ ĩyo nĩ mbũgũ ya kĩũrĩire no wega Ngai nĩ onirwo andũ mendaga ĩyo kĩhuna rĩu mũthĩ ũraigua mũndũ ambĩrĩrie gũkwĩra rĩu rĩ tigana na kĩndiki tigana na kĩ those are self destructive politics siasa cia kwĩnina gũkorwo Mũtharaka rĩ na Mũmbere rĩ ka Mũmĩrũ rĩ ka Mũkĩrĩnyaga rĩ ka Mũgĩkũyũ rĩ it doesn't matter rĩu wambenye thĩna waku ti Kĩndiki thĩna waku ti Gachagua thĩna waku ti Uhuru thĩna waku ti kĩrĩa thĩna waku nĩ ũtongoria waku full stop nĩ ũtongoria leadership auga nyũmba ikuo yes twĩna nyũmba nyingĩ mũno gũtirĩ thingira no gũtirĩ thingira ndona mheshimiwa nĩ akinya mwena ũrĩa ũngĩ hinda kemwe ndenda tũikĩrie na Arua tũgĩe na kĩmenyithia kĩa wonjoria no tũrĩũka tũrania atĩrĩrĩ Kĩndiki no ũrĩa na already Mũgĩkũyũ nĩ mũndũ wa ihenya mũno andũ nĩ manjĩtie kũ pledge allegiance atĩ gĩũke goka nĩ gĩkaribie ikarathi twarie twanjie kũiguana no igwa no muhe athuri a Gĩkũyũ he athuri a Njũrĩ Njeke he athuri kĩ koguo o tribe ĩrĩa Gachagua erirwo nĩwe nayo rĩ nĩ cokete nĩ twehere hau he anake aitũ
a mundu ta Ndindi Nyoro Awitomoranga. Ndindi Nyoro, a very respectable young man. Na kioroka ngituka soko hau athuri makauga atiriri ati ruru rutari njau ruri kaga niko hukaga tucoke tuke tondu nie riu muthiko ici atiri kaundu ndirenda gutigirira nigu andigiriri ndirenda tondu twanjirio haha kwaje twaha na Alice na mami mwega mami mwega akiuga atiri undu tocio gutire impeachment ho ni mawoni na moigwi mando ni andu maratutindikiriria riri ringi kiona muthuri anyitwo ni pressure kiuthukio ha kere riri ringi ucio ni akagurwo riu ri kwina mihoa prof iroka ati Uhuru Kenyatta the master of Gaithi ahota kugeithania na andu politics itu gukona hana atia tuikerie soke kaida atari kona ni ngatho nyingi muno ni guthii na mbere na guikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa mũthĩ. Asanti sana. SMS yanyu nĩ ngũcithoma kahinda gatarĩ kũnene, nĩ nyingĩ mũno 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 mũno, na andũ makĩũria tacokera ũguo wauga. Onani no kũigua ndĩraigua cia mũthuri ũgwĩtwo Uhuru Kenyatta no tũgĩciarĩrĩria njambanĩra kumekujwo na hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na Faith Gĩtaũ haha na twarĩ na Alice Ng'ang'a haha moigire gũtiarĩ na kũhagũranwo njagana ũririkane ũguo matwĩrire kwanja matwĩrire wega mũno maitwa kwanja na mũcio ucio nĩ mũndũ ũregeria kwĩra andũ preempt maũndũ matarĩ ho no rĩrĩ rĩngĩ kwanja maugaga atĩrĩrĩ eti andũ marathiĩ magathondeka maũndũ oro na kũu ũguo riu Faith Gĩtaũ mami mwega Faith wa Gĩtaũ nake nĩ arerorera nĩkuo Faith twena ndeto icio cia thigate na yarorera ndeto icio twena mheshimiwa Thika Town 1 mheshimiwa Alice Ng'ang'a karibu sana. Asante sana. Uri oho Ni mwega muno muri okuo guku university no tumwirораgira na ni ndumaga ngeithi ngiona ndimwiraga ndikura mucini ndiramwirorera na ndirathikiriria tondu na ndiriga kuona prof na ndamuona na niga wega muno thikũ ici andu itu ni marathikiriria na ni marathoma wega especially kuma ku university ino yake muri na Sunday haria kiririmbini andu ni makorwo maikarite na mathikagiriria na ni wega he muthungu igaga information is power corona information nduhiana mundu tari na ndeto so ni wega kwaragia na tukaragia wega na ndakena muno ni ngena aria nguka ha kwarania na andu na tugateretanga na tukaria maundu maria tumenyete wega tariu ni ndiramenya university Waihura ni marira twari haha gutiari ndu tocio no kahinda toka raihu muno ona professor kiri haha githomithagia ciana kiria first year na mama wacoka maka graduate katigwo prof mama soka maka graduate miaka yathia tau ni graduate Friday Daystar. Oh, brilliant. Yeah, so you see congratulations. Asante sana nikutara yatu tira keki ndiagwitira keki ya muthenya wa gatano kuria Daystar. Ni gakoro ni director masters yakwa ni ndirarikirie ya strategic management na ndiraroraga uruti wira wa CDF. Atete yes NGCD kai uradaga tekangi asa professor haha turaga etutiiga haha information mundu agaikaraga uguo agithomaga na kinoraga na akimenya na guthi na mbere na gutiri githomo gitithiraga niguo njiraga andu othe gutiri handu githiragira ungikana na opportunity ya guthoma hanini ona nikoraga rimo ninjika to short courses to 1 month to guikara ukinoraga hakiri nigetha guikara ugitwarana na muturire uri hiana na nigetha ona mugikona conversation na mundu ukaragia ta mundu ungihota gutara andu nigetha mukorwo mugithie na mbere so ndakena ne gutwita karibu ni kahinda ni mieri iri kana 3 twirigaine utana hagorano akasira basi rakene muno na kiuria kimwe tukuritwo ni andu wakinya tukuria atiriri kuma rigathe wagacaku athiiri tambunge akirema muri muracamania
kurage bata wa inywe kweuria muona atia turathie nako twina muthuri ungi Professor Kindiki murimo ona ko murimo ranywa gacai ta at the end of the day na guciria professor ni agwitikania na niiri mundu wothe akiheo wira tondu ithu tukoro tuhetho contract ya miaka 5 mundu wothe akiheo wira ni andu akehe wira uria akoragwo murikanire nao ni mathi gukurutira ni kuonania kana deputy president ni ahagurirwo twina ungi tungiraria heo mwahagurirwo na heo ngirokire but the bottom line no nginya wira uria tweririe andu ni tukamarutira tumarutire because magatu judge kana ni twaderivire uria twa promise uria twamerire hindi atwekaga siasa no icio ni ugakorwo ndura munene muno tondu aikohe handu wigire ni ugakorwo githondeka thukuru kana githondeka bara andu acio makarugama na kihoto kiu makurie ona ti maundu mangi turakuriria ni wekiri uria tondu mundu wothe akirugama ni aheanaga kiria aroka gwikira andu manifesto na agenda yaku ugakorwo kirutira andu wira na reke njuge ta gwitu Kiambu reke nyambirie na Kiambu tutana kinya kirima kinene tondu mundu abagiria na kwa muci tuna mucemanio muthi thaa 7 nigetha tumenye kana ni twachievite anything kana kira turenda kuachieve na twambiriria mwaka mweru kira giothe turenda guthi korobi as a group tondu rimwe mungithi nyitanite mwiga group ni mukona hinya munene gukira mundu athiete wika mwithi kwaririria kana barabara cia mau ni rahirwo besa kana no ngithi we wika we mujube tatuge mujube wa rari tondu barabara cia mau siko cia tukire kuria rari meire gatundu south ugo cia batiti ugo agithie wika ndagikona uritu tatumutwarite turi othe nigetha guthikwa gucemania no rauga kuma governor abunge twiga abunge ni turathi kwamba gucemania parliamentarians to sokanirie tuge moving forward 2025 is here with us. What have we achieved? What do we want to achieve? Nigetha tugicoka kuri andu niki ginya haha niki turakorirwo twina kio na guthina mbere niki tungenda gukorwo twina kio na niki twerirwo na tukirwo mbeca ni kuonekana na ngitiri kirahinga nigetha tuhote guthi gukorwo tugikwamura na twatu guthie tuthia ministry turi othe tutithia twi mundu umwe ni kuri ministries kana kuri twaba gucemania tugacoka guthie kira giothe twigirira baba tugathi ministry tugacoka rutoima ministry tugathi kuona president ni undu ni hindio ni gukorwo mwaritie nginya na cabinet secretary because at the end of the day no ngithi kuona president agucokagia kwa ministry so twabagiriria ministry turikagia nake haro icio ni cia Kiambu icio ni cia Kiambu ne tucoke wona tuikara twikirima kinene ona tutie tureka mucemanio Kindiki ndakihitithio wiki 3 thiru ni utago ikorwo nake ona atakira kirinda ria ikarathi na troops ciake na no nginya rigi ikarathi nigetha nake akiuge uria wira gukorwo kirutwo as well as even at the national level ona guko bururi wothe wa Kenya tondu agitukire deputy president wa Republic of Kenya as ono korwo imite kirima na ndakora professor akiuga atiriri university maundu mothe mundu athomaga muthenya maundu maingi muno he maundu maingi mothe ndirakorio ndathoma mwaka ucio kwamburia kwi jenzi atwaragia na inywe haha na nginya guka maundu marathire Gachagua arathi na Kindiki aroka na rimwe he maundu mangi ona makoragwo me very biblical ngeri ati Ngai no aringe kiama nginya handu utangiciria no aringe kiama tondu ndingeciririe unamenya politics hingo ciothe twiragwo it's a matter of numbers na wingi no he maundu mangi manene haga tondu ngirora Kindiki kurimite the county itself aucoke nginya the constituency itself aimite kwirurira runini no ni arahotire gukorwo atuika deputy president na no ndoigire no wega because hindi atukwita gema when we call ourselves gema and we like using that word hindi aturenda kurali numbers in our region no ria prof akorwa kiuga haha hindi ya mau those are the tribes ira cioikaine cithondeka mau is also good to appreciate na baitu gukona andu ingi tukaihuririo ni andu ayangi we are all one big house so right now utire hindi mundu wa Tharaka kana uguo kugite hindi ria muturio etwo aimite mbere ati meragwo their numbers whether few does not matter, it matters they are part of us. Actually these are very on a professor agiro kuga ukoro giko research according to that one because it's a good one because this is something new that has never happened. Higo ciothe guthiaga wonaga itishirigana wona kuringana na wingi and if that trend goes like that even the Kenya that I see that will come in the future ukona ginya president aimite a very small tribe so long as you are Kenyan is a good thing
right now no tukorwo tukirira too much na njoka ngera andu atiri don't panic ndukamake muno tondu na maundu ma Ngai ndungimenya ona Kindiki andu maraiga matimu you never know ona Daudi was the least expected to rule kure kwa baba wao tondu no wari munini muno na niwe wari karia kathia kurithia but when he took power ni arutire wira mwega I would say Kindiki aheo opportunity na ketrore how he can execute also mandate yake ya gutongoria andu because you can never know no tereke no tondu na mwarimu haha onake ni wamenyaga riria kuingira kirathi warora ciana ciothe he aria maonekanaga tai atangihota no muthenya uria akaheo opportunity na githungu tugaga unleash full potential yake he rimwe manyitaga nginya arimu ao off guard akonekana ni kuria atari mwarimu atari amwira rugama o articulate issue yaku wega na ndakuhe ndagika ici ciothe amuthikiriria kona haya tari ungoragwo nake haha so ingiuga atiri to ni kurathire akurathire na Kindiki niwe wikuo ndagika ino na gutiri undu umaga Ngai na thutha gutiri undu no mwe Ngai ku maundu mothe makoragwo onete mbere ni ngiuga Kindiki aheo opportunity muthenya umwe compare ndenda tuganie kugania kiuria gike maita mere one nyambe ngurie mheshimiwa muga politics is local na wathie ground ni turari na rugano hwaini ndirathomire news na murageithirio muno ni muthuri ugwitwo Isaac Mwaura no wathie ground tugithoma news turathoma uhoro wa mubunge wa Kwanyu Nyeri town o mathenge o maina wa mathenge araugiririo akiragwo thie tutigo kwenda handu haha reke ithuĩ nĩ tũkwĩbanga na mathĩna maitũ na nĩ andũ matatũ maramwĩra na nĩ kũhũrana na marahũrana na gĩcukĩro kĩa ngari aya makauga ithuothe tũtwarwo na gũkũ kana tũtigwo atĩrĩrĩ truth be told mheshimiwa Alex ground tigũtheke tondũ andũ marona ta mwana wao ũraitirio na nja woka gwitu Kiambu no ni kuigwa andu makiugwa ihi utidamwitwara uhoro wa boy child o mwamweka atia wathimo no gukaigwa ihi we please ona ndoka gutwarithia guku ni moyo uria murekire mukwiruta atia uhoro-ini mukota atia gucoka kwariria andu mumere thikiririai tugigeka o gaka niko gacira karia turageraga na turagereire haha tondu ni turonete na haria wakairia turiuka prof haha hakurani atiriri andu ayo the now thĩinĩ wa ciama ici mũrĩ hota atĩa nyingĩ gucoka kuoya muthuri ugwitwo Kindiki tondu muthenya wa ira ndaikarire no mwe wa Amiru atwira turingi atwira ni mutharaka no tutirarianira na nie na ndia aranja nake umete angaku no aruga no tutirarianira thani imwe kugu nigwa onao oyenye Amiru aya kugu hena Mumiru na hena mutharaka na arathi na mbere aranjira atiriri atharaka acio matikinyete makiria ma 100,000 aranjira ni Mumiru no ni mutharaka tutirarianira thani imwe Mumiru pio riu tiga guko kire battle riu tiga na guko tia Mwebu Miru wenyewe mauga uria ri tutirarianira thani imwe ko ni tukinya hau prof no tereke mheshimiwa atwire atiriri ground yake tugeterere reke nyambe story yaku ya hoe ya mundu gwito Mathenge riria arathire kwariria andu of course tondu ni kurarutirwo mundu maramenyerete ni ta woete mundu andu maramenyerete ukamba kumweheria reaction iyo ni agirwo gukorwo ihona ni menayo no ndaigatiri at the end of the day tugithurwo he papa sire atumite tuthurwo o nigetha tukarugamiriria andu nigetha ma achieve kindu kiria mendaga iyo na Mugikuyu ona kindu giothe kiarikia maundu mothe marikiriria kwaririo ri akenda kumenya kana ni heto environment njega ya kuhura biashara kana mundu uri rutaga waru kuria Nyandarua barabara yake ni thondeke kana mwana uria tariu ni kurambiririo grade 9 kana irathi ciothe ni thondeke cia ciana nigetha cihote gu transit to grade 9 at the end of the day riu twakinya kwaririria mathina ma Wanjiku kura mashinani ucio niguo thina uria uramba kumutura ndagika-ini iyo because ucio niguo thina uria arokirira
uyu ngi wa national politics no iho atika ni tuingata mundu witu ka tutina muingata already reke twambe tuge right now already ni muingate na Kindiki ni arokire na ni maiga ginya ati no iga andu akuria Meru marakwirire ati ucio ni mundu wa Tharaka, but as we speak right now he is the Deputy President of the Republic of Kenya as we speak right now. Na riri ona riria deputy ucio rathire Rigathi arari kuori at the end of the day hena mathina mara mena andu itu tariu mathina ucio wa matatu icio turaragiriria because marambire kumwira matikumwenda na matukuya no macoka kwira gukaba mundu ukunegenagia mundu uri ukunegenagia ri na muri othurire ni mumenya batu muri ona relationship ukira mundu uri gukiragira. So right now the noise you are hearing turero we up our game tungihike mafataro mara mothe andu aya mafataro mara marimi mafataro mara mothe ma ciana cie cukuru mafataro mara mothe ma nyamu ma sha ino muragiria na Mwaura na chief muragiria na Mwaura hwai mungihike mafataro macio ati mundu arora chronic illness ta kidney kana corona murimu wa cancer ni na thibitari akahota guthondekwo no ariria mathina maria muingi ukwendaga kwariria ici ngi ciothe cikorwo ci politics ya haha iguru na reke ngwire kurena President Uhuru Kenyatta no urari president witu na ni kwari na Kibaki hau mbere at the end of the day kiria gigukinyagira we Mike na kiria gikinyagira waihura ni kana bururi ni mwega waku wa kuhura biashara ona president akikorwo no kana no it is how well yourself we ta Mike ni how well we urateithika na kitaru ona marikia kugambirira maina no mundu itawo mathenge to ni wendiro ni wa report no ona maracokire maramuthikiriria no ndronire news ni mari ugo marikia kurwa ri to ni ndronire news ni rabiria marikia kurwa ri no maracokire maraiguana na amera ni akumarugamirira na matiguthikienda matahetwo mwerekeo wa guthikienda na aiga ni akurugama nao na acio rageragiria no andu amakwambita kumurega meaning at the end of the day hindi andu ni makakwambagirira tikuga ni makumenete ni ngitigira muno ingiingira thika njage mundu wa kunyuma thutha you know matira kwariria utinde ku ukirora we wika na gutire mundu rakwariria umenye andu acio marikirie nawe tene ona maroria kahinda gagathira ri mundu ugusogothaga ni mundu ukoragwo na you at heart no ni arakora ni uhiteirie I want you to rectify ndo useji haha na haha ni ona ngai imagine nginya nyumba which is better riu nyumuri athuri gabariria worio kuria watinda na niki giatu mocerero ukira wakora mundu kuhingariirie ugo na ndararia nduramenya what is in the heart nduramenya ni ati arenda nawe nduramenya wona arikia kunegena no uricoka rumo meet somewhere gatagati mucoke mwarani nigetha mucoke muiguane haugwisia professor nyetikania nani because at times me I would say ni njuga handu hothe uiguaga andu makinegena marageria kuga atiri this is taru kira kiratuma mugikuyu arakare arageria kuga this is not what we agreed to address issue of what we agreed ugakora kindu giki giothe giathira na ingienda atiriri tondu ithuo na turi na ni ithu turi andu ingi especially ithu tumite county ya andu ingi muno ingienda na ithu to practice atiriri ni tuigiria atiriri ni tugaga twigema and when we say it we say it very proudly na hinde tuko tukiwa guo ri let us also practice ati muthenya uri ona ithu tugacoka muthenya ungi tumere ni twagira kura gutire hinde makaiga tutire twamacokeria guoko ni kura riu guoko ni kuracokio na kuronekana wona twakinya kundu gwetagwo Meru Chief Justice ona ke no aku matigwa ni matigitwo na thutha wona wathie kuruta Embu muturie hau matigwa ni matigitwo na thutha so rekere ona ithu tukaiga atiriri tuga practice ona uria tuturaga tugaga tukaigaga ona tuturaga twiraga andu tukaigaga nima one twarikia gukatia o practice na tacoka ndamura atiriri gutire mundu ungimenya potential ya Kindiki for now until tumunengere nafasi tumunengere onake opportunity and then tugacoka haha to compare when already he has been given that opportunity na agicoka guthi na mbere ke njuge tungihikia maundu maria mothe because at the end of the day ona twathi kure mashinani he andu ra tuthia ku interact now to give it expectation yao na nigo ndaiga to give it expectation yao nikiuriga gwatiriri ngani arathurirwo atia guko iguru ni kuranegeno na ngani arathurirwo atia tondu wona ingira kura matura-ini ri ni ra meet expectation ya andu kiriko ke ungikuwa kabuku gaku gothe ha ugu ni gutwarikane na inyu 1 2 3 utare 1 2 3 ugu ikurukite na kienda o meet expectation yao wona macoka makuria ina kukuri iguru urekiria atia ngumera ona riria president ugo ndaiga Uhuru witu ari kuo kana Kibaki witu ari kuo
at the end of the day Kibaki ndaimire akioya irio agitwarira mundu metha-ini ni kuria aheanire environment njega ya kuhura biashara mundu wothe agikinyirwo ni maundu mega kuria matura-ini ni kuona ona ningi atiriri mundu wothe tuthondeke undu mundu wothe ndakwirira ukanathura thirikari ya Kenya Kwanza chabahira atiriri tumuhithie kiuria ka tuthie na mbere ukirora tangathiti umuthi mheshimiwa ri Idre Dagati tugo taithia ura muranga senate ni senator tugo taithia nginya tuweke kindu kuratu ugroria ngathiti umuthi njegana ni ndeto iria ciekuorio gatiriri ndeto icio mheshimiwa uraria ni njega muno muno he karumbo turenda mase athake icon ya gwitikira karumbo moinaga muno hatupagwingwi no kadirika hatupagwingwi ndio kuna ndo marauga atiriri siasa ici irathire na mbere koyo-ini ri ni cia kupangwa ni agikuyu marakamire marauga ehe Gachagua ti mwega Kindiki ni mwega riu wandike karumbo goka tondu ni ndamuonaga moinaga kwa mwena makuo mari manene muno makuo mari manene muno mheshimiwa riu ri atikirema professor rikigaũkanite maita meri eheria Kindiki twambe tuke mundu uria ri wiho wathurirwo ati Gachagua ri ati kirakaritie andu aingi ni riri ni ati agikuyu mathurire the then deputy president ni tondu akuna betrayal ati ni kwari president Uhuru wa Kenyatta akirehe mundu matoe miaka 10 makihurana na Raila ni akimuteithia riu akioneka tari betrayal riu ni ngwenda address ritwa betrayal gukorwo ati ni maregire mwana wao uria endaga wetagwo Uhuru wa Kenyatta kumarehera tigari makiembrace mwana wetagwo William Ruto tondu akuna betrayal ni kuga ati riu ningi riu kuratwe kuna andu marauga ati ino irari betrayal ya hihi otewenge tu ange makoiga atiriri utanoka maundu macio mheshimiwa arauga mothi wa na mbere kana maundu maria meranirwo njenga andu maroiga atiriri kugayukanite maita meri aria mari mwena riu wa Alice ni weke tutumire riu Alice tondu weho Alice na Lawlist are president mwena ucio oneria Kindiki arenge nao ri jegari ni aria nao mara critics are president na aria mara nyitithania ndeto icio na betrayal ya Rigathi wa Gachagua ati Alice akiruka maharia ari ona ngethi mucemani-ini ekurorwo na lenses icio cieri mwena uriku siasa icio ciatiga mugikuyo Eketobe bere geithie musimwa Aristotle tirigaine na TV47 nake tugetha kura tuiciraga muno indi ni gura tethaga kura cia nidi tha kura cia Senate ni kuyendia ndendagi tondu ngoretwo ndi muthomi ungikorwo muthomi ri we transform utuike muteti tioro muhuthu it's a huge investment by the way na ni tuindo tigari uhoro wa mathaa maku ya tuindo nigetha andu matige gukueta muthomi magukueta muthomi muteti na ni horu Kibaki ahingicitaga rimwe kona uteti ni uramucinda rimwe tondu ari na guku uteti-ini wa development ni muthomi ni tuhatwa gicamanirie na mheshimiwa Alice na no gicokio kimenya Alice no agwite muci no aroko yes Alice no aroko ndu akiambu mutige ati mutikariganirwo ati ona ithuĩ tuhithagia na tutithagia no rimu uguo Alice ni witu kuma kuria gwitu Murang'a of course akiri mundu cosmopolitan ara maratutongoreria cosmopolitan spaces Thika Juja ugathi Ruiru woka Nairobi you know na Naikuru those are very challenging spaces uguo thengiu muno tugicoke haha kiuria giki Alice araria kuma as a leader uria wiho na rina na confinement ciake tondu wi mutongoria no nginya ngiaria undu no ni njaragia ta muthomi tondu ima ha gutiri mundu kunjuria kiuri kana njurie ugire atia gutiri kindu ngute kana ngie acha si kindu kugia kana njike atia kana ngie uguo Harris
marking scheme yake ni ule meranie na andu ake ngamuhingiria no mamubitire tondu aikoni ahingirie maundu maria mothe meraniire ri macoke mamuime kurari no who betrayed who nti mamubitire tondu ni akikiri ule kete atia na ndugikia mundu nja ni ndu wake makiriari nakio acha ukura record yake na mundu ndo at the local level iroko politics ndio waroko no toka regional na national politics ha ni hori tu na thina tondu achievement yaris na lack of achievement ka determine no ndo siasa citoria ihana mathaa maria turahuthira tukihura siasa cia muthemba muna handu ha kuhura siasa cia muthemba uyu jugiria tiri handu hangi o muthi thina witu ndunoka na William Ruto thina witu ndunoka na Gachagua thina witu ndu na Kidiki thina witu twambiririe tene na ni undu wa kuriganirwo ni mithingi iria thondeka maundu we na mucii na ndi na mucii na turambiriria gutwika thuri Alice ena mucii na muthuri wake uria marabatania o mukirora oguo ni muroraga ndego eno niwe igakorwo hiruruine rwakwa tondu mbegu cia ni ndona taiga ko cie njega itigaru turagithi kwa veterinary you get what I mean na ithui micii itu tukarora mwanake uyu niwe uroneka tari mugi ithu tukona muthuri gwito muya thire kihinganda giake ndathire marigithathi kana matiema athire kihinganda muthenya uria ukarega kuorota uria ugakorwo arugamite we utarugamite tondu utakuone athiaga ogeni nima hindi yo niguo gakorwo ate bao uguo twateire bao ni Jubilee na ndanoiga uguo ni ndarwa Jubilee twateire bao ni Jubilee tukiriganirwo ati ni gukoragwo na kindu gitagwo gwetha mundu uria ugakorwo arugamite na nikio amaithe maitu akristo ingi matingitekania nani no niguo ni wega tukoiga uguo tondu twi muingini kiria gitumaga amaithe maitu magure kairetu kanini magatiga maitu akoya kairetu kanini nigetha gagatigwo mucii nigetha ya kurumokari makoiga twathie mucii na makona mundu maritaga maitu ni kanini she's very young rugi compare Peter Muigaire the late kirigirathi ya Kenyatta ri kiria gikururi na mama Ginari mama Ginari no etire uyu faha no riri ni undu wa mibango itu agikuto ntwe bangaga ucio niwe ukwaka mucii umuthi no utoe mucii wa Kenyatta ni undu wa maitu wanahuka yukahuka tondu muthuri ucio ni ebangire ta mugikuyu na agicoka kibanga kiuga atiriri tondu mundu agiathana ni akorwo na thu nyingi ri hindi ria thu cia koiga ko cithiete ri kamwe gako ni gagokira ni gatha Uhuru aikara ndu mariganwo ni nyumba ya Kenyatta mwisho-ini twacokoha o hau tikuo uguo horo wa kwibanga nduri alternative na kire thina uria twina guo ha tondu njuria ciuria specific cia kuhingisha thina uria twina guo ni one kuriga kwibanga succession itu thina uria ungi ni ukona nyumba nyingi na tutire na thingira aria tuciragira wanyita riu no gwire thiri kiria giatumire tuhote gutithia mugikuyu a succeed mugikuyu Kibaki mundu gwitwo Uhuru Kenyatta a succeed Kibaki nene ni agikuyu na tumite bara ya 2008 tikindu kingi ni mugikuyu kwibanga twebangi gwitwo amenyanire rugikuria mwiritu wa gwitu siasa cia kiciumite na kurigu kuya ginya genesis ciacio kuria ciumite mbere ya mheshimiwa Thuo wari kuo ni kuhota gutariria ni undu wake tondu twacamanagia kitwa na thingi wajuria thayo niku ti mukawa mundu ndiranirira haha wajuria thayo niku nigukwira tondu njura twekaga thayo ndimiwita biashara ndimiwita waki wa bururi witu ujijuria Windsor niku ni ndramenya Windsor ta mukawa ni uguo tondu twebangite uguo ndiritu maundu ni meri wa mbere tukaga succession wa keri tukaga thingira kuria tuciragira tondu tuigatirire haha gutire ndumena cia manyingi bururi uyu net I might be wrong no ndokire na mundu wa ndiritu ajali tondu muthomi no anjokerie kiuria kiu 75% ya ciama iria ciregisteretwo officially ni cia mugikuyu
gwito Muranga twina kiama mwangi wa iria twina urikia twina makiria cia ciama iria official si trace gukuma Muranga tutiga na nja cia kia mundu we Muranga wena certificate yake tutigagite ciama 10 yamwe wathi kuria kungi Kabogo Riogi gutiro tari thina ikuru rikinyagu Mwangi wa Kiujuri uthi gutiro mundu tanake thina witu ni uriku thina witu ni ati twina nyumba no tutirake na thingira haria tuciragira eta nyumba Kenya Kwanza ni uhura ni mundu gwitu ruturageria guthondeka thingira haria ndoke mari ciragira no getha muthie thingira ni mukorwa mumite nyumba ya mutumia Githaku kiangania kutuga kia Aris ndio wa githaku kia Aris na wandu agithaku kia Aris haria mekatia maciragira ithu turoiga atirire andu mauti Kenya ni githaku kia Aris ni kiriku tondu githaku currently tu Kenya Kwanza ari githaku kia Aris ni kiriku na kiu ni kiuria kirego ekuhura kidiki if there is one challenge tondu ni de kuhota guthie njireragira gune gacagua ya kuga kirima gitikahutio mugeine ukigidiki ndegwe koguo you not no akorio githaku kia Mount Kenya giciragira nyumba nini makari na munene wake no nginya makagara na ngora munene wake amwire githaku gia ku ni giki tondu ithuothe twokire kwa baba itu twaciarirwo guko twokire twiki twimigongo tondu ikorora ine na githaku gia keri Kalonzo na githaku gia keri mundu gwitu Mudavadi na githaku gia keri wetagure na githaku gia keri niki kenge tuma unjire ni ndigukora na githaku kia Aris kuria ndiciragira maitu githaku kia Mubi no nginya gakoki hau Mubi na keri na mutumia wa mwene ndega tiwe mwebu na akiakorwo na gathaku gake tugaga gathaku gake ta okay Mount Kenya all politics is rock don't be cheated niguo Mandela twirire Mandela told us na we most one of the most eminent persons all politics is rock ugitwika ati wina politics ya na kure iguru bacio ni mathunya kana mara tweta wokire meta wate okiwa mathesho okiwa mathesho ku iguru undu tutaki ya heto na ku reke twari atiriri generally Mount Kenya to identify problem ituri uhoro wa leadership ni to solve so the politics is competed utiri mundu heagwo siasa na gathani we to rajo kathika ati adiku atheki andu aheyo kiria no karwa muno arute iratu cia mikenye kire twarava nigetha onane na andu uguo tu understand atiriri thina tikidiki thina tigacagua thina ti Uhuru thina ni ura twifangite taruriri mbere ugakorwo ina mucie munene na ndoro mugai na tondu ri mugai no nginya cia fikarwa ikakira kurwa niki tondu no kameta metha-ini ugacoka ugakorwo haha ugakorwo no ukorwo na andu aingi na matire thingira haria maciragira magithi gucirira ndu matwirire thingira na thingira ni neutral ti ubwo andu marakuwa ciama na tukafu tondu Uhuru atukuire Jubilee na gakafu ni gutwenderia ati utangikorwo wira-ini no wendo ungika atia atutwarage kundu gwitagwo Windsor ati tukaranirire nigetha tuikare kiama gitiko thamaki ni kuruirwo rwagi give us the chance tuhotwo na tuhota to bring nomination so fact emo ya Jubilee gukua gikuire omuthi ni kwaga competition kire gitumire UDA tuike popular Mount Kenya region ni ati ni magire na primaries ciari credible wahotirwo kihotwo ondio we complain ndu na hotwo na kihoto no waho no kurai na ithurano na andu marathurana uguo tugithondeka thingiro ria ndugathondeke ati tondu ni ndeigua kwina kamuhuhu githundu ukiari horo wa ngeithi ciekuo reke twambe twari kwina kamuhuhu ati ntukuriukirio ciama Mount Kenya ithuwe ni wa hatu ndore wega read my lips ciama icio cia guku cia mihuko cia ndu tutigukorwo nacio either uthondeke kiama kia muingi unity tiweri diwe kimemia tiwe yari agi webe gojithi tondu andu aria ethe mari ku mari ingi muno marathana wega na tukona ni maratongoria wega ukagwitwo atongoria ukaku andu acio reke macamani ura twacamanirie ku Limuru maithe maito macamanirie Limuru 1961 makiwa tuguthondeka kanu uroigwa mugi kuyo waimire kanu hindi ya Kenyatta akigo ni hera kanu tondu twetikanirie kanu na yimune andu
ne andu kurakara muico munene muno andu athuri aria kuruta Kibaki moimire muico piu ni undu wake tondu twetikanirie uguo horo wa thingira ni very important muico ni horo wigie kiria turaruira tondu ithuothe tugite na siasa cia grievance isi aku nitwendete uhoro ucio wa grievance kana itagwo gugicietatia ni uhoro wa lamentations na macakaya macio kana mathuguta na mathuguta nitwendete siasa cia macakaya muno na hatari na icakaya marakara tutingihota guthurana na hau no ho turagira tondu ithuĩ tuhana Gikuyu kire twendaga ni environment ya kurutira wira wako we murimi wako we muhuri wa biashara wako wa jua kali ni tiendaga thirikari ituhe guguga handu hangi ndona iritu itu kuria Murang'a ma concentrate na gutuhe mitu na mbura niguo yurire tuhe mbeu tuhande tukagetha ruci na fertilizer ati nicio muraturehera mutuhe fertilizer mutuhe mbeu wako aria matari tondu mundu ni wako ndai na mbeu tuhande twike tiga culture ya kuheaga Mugikuyu guthii na bakuri iyo titu that's not our culture kafokue no rugathii kuhoya no toke heo ndugagikua no murakua mundu macani makiri kuma gutuo nduthi kure ngongo citu ciothe tutire twakinya hau ati Mugikuyu no akue ni ngaragu hau tutikinyite tiga ithanga ni tukira exception na wakwa kienda na kuria kwaku kienda undu tukiraga exception tondu kwaraga miaka 3 utari kwa ura ukurari kuru muno yes how will that one ona ithuo othe turi andu a Murang'a ni twikaga atia turorana ku riu nao tuthiete tukamera mahande miti ithu kwa gucenjetie yes na makahanda miti ya matunda maembe na andu mafruit maitu mothe mari manaku Mugikuyu ndahoyaga tondu nitwagire kindu gitagwo interest centered politics waga interest centered politics ugina politics ya grievance itiri kundiga gutwara interest centered ni kuga atiriri ari zuiga haha an agreement he has a covenant she has a covenant with our people na ndwathika na covenant ya Aris na ndwathika ri they are deliverables maundu concrete matari na ganja ati nigamwakira haha nigamthondekera farafara nigamwikira no within the first 5 years this is what I can do mukanyongereregi megeko no which that's a covenant ithuĩ nĩ kĩkĩgirĩria national politics citũ tũcibase na covenant ati andu arĩa maratũiyĩra maiyo umenye Raila arathii akaigĩrĩra maũndũ metha-inĩ akoiga niĩ ndenda minister na rĩu aretia speaker na kĩ aretia speaker na gĩtĩ kĩa interior ciongererwo handũ ndongereirio kĩngĩ angae na atandatũ rĩu reke tuge atĩrĩrĩ aroiga ũrĩa arenda aroka kauga ni haha hĩndĩ ya Kibaki twĩ nake atwĩraga kĩrĩa arenda na tukamuheitia karega specific seats the numbers the quality of the seats akauga kiria arenda ithuĩ Mugikuyu ni ithuĩ tutahotaga kumenya ati tondu 2027 ona tungĩka atia katwarie tugio 2027 ona tungĩka atia ona ingiura marurumi tutigakona president ndũngiuga ũguo no let me tell you ndoigo guo ni ndo wari tiga kora president witu wa mama Kenya arakarite no ni meciria tondu riri Kenyatta mbiriye guthondekwo ni abuta na andu megwitwo Joseph Kang'ethe 1919 guo mambiria kumu identify 1920 mamuoya 1928 mamutwara kuria mamutwara mamubanga nigetha by 1963 ni muhiu na mathina make mothe ni muhiu Uhuru ambiriirio before 1997 fagwo giari ugo ne turutite wira na maramenyera turoiga Uhuru by becoming a president was not an accident there accident utimu tamenya Uhuru ni mitaratara na mibango yekirito ndio mibango iho Kibaki we mwene ambiriirio kufagwo ni Kenyatta we mwene na thuri ara mari hau 1970s hindi no igu change the constitution Kibaki ni ambiriirie kufagwo those years ogwo gitwika vice president was not a coincidence agicoka gutwika opposition leader it was not an accident agitwika president was not an accident ni uri kucio tufangite riu tanjorotera ni turaruga ho gwitwo kindiki no kindiki na meriri na tupre ucio na dekinyite hau it is not ona Gachagua we mwene hindi ria turamurumagirira turahupaga ni gukuhorera akiri uguo tanyokereragia rukuini kaya kuigana kuigana riu nake arabuthurwo tene
rugamira hau borugamira hau he oga na no ajokia kunena muno muthuri muno tondu wanjokia thingira wanduta thingira wanjira kwina githaku kia Njeri kwina githaku kia Wambui kwina githaku kia Wanjiku na cio ithaku ici ire uria wi thingira muthuri uria wi thingira akauga githaku kia Njeri ruthanju rwaku na ciana ciaku ni ruru nae ruthanju rwaku ni ruru riu tutire thingira ithaku nicio icio ihuritwo igathira turikinengera ruthanju no ati ruthanju ruru ri maruru na ciana ciaku he tuikeria coke kaida atari kunene ni ngatho nyingi muno ni guthi na mbere na guikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nacio message gũkũ rĩ ati ona Wangũkũ arĩ na kĩama gĩake kauga no Wangũkũ cio akiuga I agree with Prof, we got to organize organize githaku gitu no muhaka tuthondeke ucio ngi nake aletwo Anthony akauga no nani ndamaka ukimaka Njenga ati tutire thingira na tutire ithaku tukurora nako. We have to wake up as nyumba ya Mobi. Ogina kereto Jimmy akauga hau nima ucio whoever told you about matiraria ni rathani emwe is the truth. If you come here you will understand the politics on the ground. Usena iria cia kuria cia kindiki ona hano uguo kuria aria marauga uria tutiraria ni rathani emwe chabawira na twanya rucio twakona muheshimiwa Maina wa Mathenge na ndeto icio njega tondu ni ciarwa ndiaragia muno ndeto cia thiteji ni irehete mbara nene tondu no ta kweheria tatiru mune tiru mwe tiru ka tondu thia Nyeri ndo tiru ndito imo reu ate hihi Nyeri na rugongo ni gukua no macio ni maundu ngwiciria tongoria neho tatwira tiriri damu onakorwo no athiururuka no reke nguhithie kiuria gwa kiuma riri riu twina miena iri miena ya go criticize the president na loyalist yake versus monoge wadakorwo ndona ati nginya riu ngadi kana muthuriti gatho wakachugwa tari na mwena uria ningi Njenga kuratwika ati kuna tuna mara hari impeachment ya president ndio kana ni gwete hoto ndakwa icio ciothe cia ngunyaniro ri cia nginyanirio no iroka ndeto icio na tuchurambe mheshimiwa Alice uchinyinda serious uria tuigwaga ati gutire na impeachment finally tugacoka tukona haya ni iroka ona hari wingi tuna Njenga turugaga ati atondo ground muno ati Njenga ati nikio miaka mugwanja erendu miaka mugwanja riu icio nacio no tugwetera tuona kana eguka tatwira tirire mheshimiwa Alice so assume tondu we ukire mwana wa support president na deputy atonde nginya kiama nikirakirehire Rukindiki professor taru mugithie Nyeri mugira ndo Nyeri atia kana Muranga kana kwanyu Kiambu tondu no wega riri tukuria ciuria ici nigu ona andu na marateithia ona ni ureka wega muno tondu Njenga ni wakora riri kukura andu rimwe mahenagia mamuhenagia thaici uria kuhana ri one wakorwo ntabara ya guthie rware ndirathira ona kondo ni kwina marori ndio ni kwina matinga wathie Nyeri kure mwana wa Kieni ndio ni hena barabara ya guthie ya kuma interacha ni rako shaine ground icio ragweta cia mau aikora hi project icio ile ciatigwo ni president Uhuru wa Kenyatta the fourth itio koro cieketwo ri Gachagua ni ahagurwo ri mugiuka gikuyu-ini ri mugira aria mari mwena wa president tia mwena wa Gachagua mugira agikuyu atia tarekenya biriria tiriri ukigwa no hacagurwo ri na mwalimu ya hatwira we ni kuria aheanaga CV yake kuri andu a Murang'a ri by the time maraiga ni magucagura ni kuga ni mage confidence nawe ni kuhota kumatwara to the next level na ni ndenda gukwira ndorete kamera iria ni ndietiga thirikari ira ndaingirire nayo then igukorwo ndi mundu fake muno tondu ingithi ndagike no ndige thirikari ni ndaingirire nayo mundu gwito professor ri
maendeleo maria mandorete iguru maria mehokeire fiu maje hokeire ati wona ndaigira thibikari niyo de sukumaniria hau uguo na ndumi orata to ni wamenya no nginya gatuma orata na thirikari nigetha ukahota kurehe indo ciaku na ndenda gukwira guku Nairobi mundu gwiko Mike he kindu na githungu twitaga lobbying guku Nairobi tiguikara tutiukaga Nairobi ati okuingira taru ati kuingira haria bunge ugatinda wikarite hau thi ugikira bunge muthenya uria utari no nduraria bunge hakiri ciaku cikoragwo cigiciria kaundu mweranire na andu agwaku na ni urenda kahinge na ni urenda guthii office yo na tutithia muthenya umwe tondu no amenya interest ni ningi na Kenya no nene na kwina competing maundu competing njugi atiriri andu itu ni njui ni arakaru at the end of the day tondu Rigiji ni arathire na ni aramaririe muno na ni maronire tekwo uru but at the end of the day niguo ndirenda kuga andu aya no marenda kuria gwakwa thika ukiindira marikia guka na super highway maramirio barabara iyo nigetha matigaya guikara hau aya magithie kwao haga maguka gukinya blue post magaikara hau mathaa andu acio matuthurire nigetha tuthi tugacaria solution ta icio atiriri professor Magati Nairobi akinya haha riu ukenda ku fly over ukinye thika barabara igakundera rimwe either ukiingira thika kana ukiproceed guthi na Murang'a tugikorwo tukitakorire ndeto ta icio coke unjire njeherereri ndeherera ndagika ta eno ngathi kwira u ati ni ndirenda na no igua andu angi magiuka moka na interest ni ndirenda mundu wothe uka go support thirikari ri mundu supportaga thirikari ni in the first place ni kurani ona Raila riri aroka kwenda kuga ni support thirikari enda go support thirikari nigetha kure kwa issues ciaje kwa address tondu riria tarari ho ni toraheragwo atiri utari ho muti ugwagira uria wi hau utari ho gutino uragwiciria this politics utiri mundu ungegwiciria ni ndenda gukwira ati tariu okorwo he kindu ndenda guthondeka toru to ndenda guthondekerwo professor ni ndenda guthondekerwo ni ngoragwo na Thika Technical School ni ndenda guthondekerwo no amenye no Thika Technical School mamiui ni national kuma tene niyo yathomaga na ciana yari technical school amangiria imwe yakoragwo Thika iri ngi Mombasa iri ngi guku Nairobi ino ikoragwo haha kiria uka kuingira town center that yes Harasarasi aikorwo nie ni guthi ngaikarathi na president Gamura iyo nginya umuthi savaga national ha technical school ya Thika ya gwitu Thika as a constituency where is it area riri mundu wothe riuma na hau kiganjo riuma haha ngero ni nguheo ngamenya riu ni hindi pipeline ni hindi ratendwo ni hindi renda kuheanwo ati joke njeherere ndingieherera ati kundu gwitagwo Thika ni gukorwo na stadium ino yetagwo Thika Stadium ati ni ndathondeka kiwanja gia stadium kundu gwitagwo kiganjo Kimosho ground na ni kiwanja kia bilioni 1 njeherere ndingieherera you know let me tell you on after the politics hekido between no mundu wothe ni akoragwo na kariko gake na Ngai heriga seria let me tell you ona twabiria guthondeka barabara itagwo super highway athondekirwo ni mundu witagwo Kibaki opposition ile yari hoduru wona especially andu na kabarabara karaka moto ahitukagira ya maiguani ga kuhiko akamahitukagira ku opposition ile yari ho nduri wa miona eneo David Day ugete besa icio iganio aremi mekiriro fish ponds opposition ile yari ho ni handu hakinye ndigatirire ona miaka ni rakinya twaragie mamundu gwito prof ni ndingieherera ati ngimenya ni ndirareherwo kiwanja ngwire maiko muthe kia bilioni iyo kundu gwitagwo Kimoso unjire njeherere thirikari iyo oniro hindi mihuragira nie ngwira andu akona ona tuikara thi kamera atiri ona gukana kinya muthenya umwe mugwaikara ona aria marakura na aria magakorwo magaikara maigate na ni kwari muhiki kwari guku gwitu Thika na ni atwiciririe muno ati kana ukiingira Thika ati nyone na ndiramerire tondu turaingirire ria utai mbeca na gutina finance bia tuyonaga kilomita riu tene andu maraiga ati kilomita 1 ndiramerire ni tutigie horo wa kilomita 1 ndiukaga na mita 500 matai makinya kilomita 1 tuga celebrate eni area 500 meter ya kirorami toka tukameinira rwimbo tondu reke ngwire guku iguru competition ya no renda gwikirirwo kina professor no ndiramera ndumere gutire mbeca let me be very honest besire mundu arionaga akona cia kuhota kuikaria kwao tareke ngwire waihura mathabu tari reka no igwire kwina JSS iretwo grade 9 gutirari tene nira hostirwo ni primary yorero ugo primary school niwe mara hostire grade 9 gutirari tene turakinyaga class 8 ginya class 8 kurari sawa tondu ni turite ho ni turaingiririe kirathi kingi kimukiretwo grade 9 waihura ha tuikarite thi ndenda gukwira atiriri irathi ni turathondekire ta gwakwa ni ngukorwo ngiciikira ciothe ni kurika irarika cia JSS grade 9 haria ciana ciguthamira no ndenda gukwira atiriri gutire desk cia guikarira ciana icio
ani no onege kaundu kanini muno desk yo na gite kio yuma 8,500. It is not easy. Musiari ucio kuona 8,500 is not an easy job. Riu hakiri citu cirathiuruka atiriri tondu ndina cukuru ici ciothe na umenya ni gwakwa population Juja na Ruiru na Thika population ni koragwo very high. Ni kuna ciana ni nyingi muno iria cigukorwo cigithie grade 9. Ndirakoma Mike ngigeria gwiciria desk icio ngaruta ku tondu mbeca-ini cia CDF stiriho. Januari gugicoko Na Januari gugicoko ni Januari it is tuna mweri umwe na nuthu Januari mweri mugwanja ikinye ciana cicoke thukuru ndirakoma ngiciria ciana tondu ni cikaroka kuingira kirathi kieru magaikarira ki teka tutwekerere tataroka mo hau aira riri aira ngoma no ti aira ngai no kwe aira a ngoma devil's advocate miaka iri ni athira na ratwika atiri wira ndonaruteka ri tondu wa inegene ria muthuri Gachagua no igwa ukiari uguo yukiga kurama Alice itwarie biu ora thutha wa miaka iyo iri Gachagua ni ngatirwo na Alice gutiri undu wa bata wahota gwikika andu acio kamera ate nduna ni ngwenda gukwira tondu ni kwatigaria miaka ri wiri muthie tuthie githurano tuthie githurano na ngwenda gukwira atiriri reke ngwire ona thirikari yo yenyewe ona professor hahari ndira hoto onayo gu communicate achievement yao reke ngwire ro ndagike no nona nyamu ino ratinda yetete angasha na ndronire Mike agika rugano ruhwai. My dear, if this thing succeed is the best thing ya bururi witu wa Kenya. Reke ngwire riu tukaragia ma reke tukaragia andu itu ni mugathikagiriria ma ndiramenya oguo ugire professor rimwe andu ni mendete kwina mawigwi etagwa masakaya fermentation lakini ni ndenda gukwira Mike twikarite haha joye thimu no ona twarikania nawe eno yakwa tuigire genuine cases harambe haria cia murwaru witu na ni murwaru genuine ma umwe akomete ku sheno irahurwo ne kahurwo na njira na ikyo jigwaga akakindu giothe kiega kiamba gutamurwo sheno iroka kwamba kurora chronic illness kwamba kumi address uhoro wa kidney dialysis uhoro wa cancer uhoro wa tumors iria cirutagwo mirimu ira twitaga very critical address it 100%. Wona andu maraigaga ate gutire kiundu giki gia tumia tukiheo ciana before post na pre na post kwinayo na njoke njiguire andu marahura rimwe kaigaga atiri rimwe reke ona ithuĩ ona kanwa gakwa kandute kwaragia maundu maria mega. Let me tell you nyamu ino wona Airstream Rhino as we speak right now andu a registered riu ni makirite milioni 10 guthi na iguru ndakurama aya registered riri atiri ungingira thibitari ri ni gukorwo ikiruta wira. That one reke ngura waihura is an achievement. It is an achievement. Ngura waihura ino tukiingira thirikari ino riu turaria wa mwegata wa muna kwaria ma mbere ya Ngai tugiingira mutu wari 200 professor ma 60 mutu wari 200 ma 60 ugithie duka ime ngejengari he mutu roima 97 he ungiroima 119 ura wa goro muno muguta mari iguru muno ni kurona muturire ni ugwita wa irio cia kuria ni ugwite ndenda gukora ati ni undu wa maundu ma kuhura biacara ri kunikuo kwina thina na gutirahe na kinya na mbeca cia riri farafara ta icio cia tigitwo ri gutirahe na mbeca cia farafara icio no we no waiga haha na we muira ati ni urainukire rona marori ni macoka ni kuona ati mbeca iria nini cironekana mundu gwitwo Mike ni turacicokia farafara-ini rimwe ri siasa ya national rimwe ni ndiriraga andu kuona nginya kuria matura-ini kana he maundu mareko gwire mundu gwitwo Waihura na Mike gwakwa ni ndina thoko icio ithano heane thoko handu atumia maraheaga ni riua no thoko yao ni hindi riu he iria riu ni hindi irahurwo cirambia haha he iria ni hindi irahurwo ya haha thi na he iria ni guthirathi kugitwo na he iria irawandirwo. I am telling you neo ndirariho unginjira atiri the achievement I have seen na nie njarie gwakwa ari gwitu Kiambu tuhetwo thoko 32 markets 32 rimwe national politics ri ni tumaga atiriri rimwe gukarega kuonekana ta he undu rathi na mbere na ikio professor turatiriri ona tukiaragia ri he maundu maria andu itu at the end of the day turuaga bara nigetha tuka achievement nigetha mugikuyu to ni muge mareke ndimwite mugema to ni mwirutiri wira na moko make ri aheo handu hega ha kurutira biacara iyo
taru ukone ku kwa nyunyiriri marageria ku reason wona mona mathi na kuri matire kohotha makihota kuhutha biashara njega tondu mugiku ni muhuri wa biashara ngudenda ukwira so kugithi na mbere uguo waiga atiriri ati kindikio kurega gukorwo kuhe maundu marathi na mbere. I want to tell you he maundu magukorwo magithi na mbere na maundu ma rigiji ati ti mate maundu maragiragia maundu mathi na mbere kuria politics icio nire citagwo national politics cia interests. Ndigimenya kana wenire ndauka na tuika president wa 2027 icio citagwo another high level politics ya hari iguru no tukiaria hiko ciothe mugikuyu endaga kuingira power niki tondu mugikuyu niendete power muno. You know, mugikuyu ndathaka na power na nikio tana utia Kenya ngima mugikuyu no umagira gukira kabira iria ingi no niki ni twambirio ni Kenyatta na tukimenya importance ya gukorwo na power ini mugikuyu nioi na nikio ahuraga andu aria angi mugikuyu nioi atiri kumira guikia kura ri kura ni afata muno warikia guikia kura tondu he maundu ungikorwo ugithi na mbira nikio wonaga atiri makiuga atiriri ati Mount Kenya ni yatengerire gukira kuria kungi ni undu ni twamenyire kumenya what is power na ikio ndenda ukura atiriri nie waihura ono ngijira ati jeherere thirikari ono korwo kiama ni gikafo mutukiaririo horo wa kiama kiu wona ndarikia gutharakira ndiratharakia andu akwa na ndigukorwo hetitie egegwira ono ko heke magikafo gigathondekwo ka giti gathondekwo gakona ku mbere. For now I must deliver as promised to my people. Reke tukaragiriria atiri no nwekire no gacoka gaiga atiri no ni ndahotire kurehera ciana irathi cia grade 9 ni ndahotire kabarabara gathika kamugiaga mukingira ngihota gukaramia ni ndahotire kurehe TVET na mutia korona TVET ndahotire kurehe the biggest inspection center in the whole of Africa nene gukira kura kungikandu irakwa kwa mundu gwitwo professor irakwa kundu gwitwo Makongeni the biggest inspection center ya kurora ngari no menye inspection center yo giuka mundu gwitwo Waihura iguka na kioski haria na handu ha M-Pesa na ndui itiguo ngari stire giuka ku so ndahothire gwika maundu ma mothe ungicoka unjire ndagika no njeherere thirikari ndingehera mtu wangu ndoire Biblia na ngihita ngiuga ati ni tarida katiba ya Kenya na kurugamira interest ya andu akwa. Interest ya andu akwa ni ku make sure tubarabara kuria gutaraingirikaga ni guhota gukorwo ukingirika ni kuona ciaca no engi maiki goka ya guku iguru ona ni we naki ona ndikire mubi wa kirima ona ndikire mubi wa kirima. I am a daughter of the mountain ona ni no nduike kindu kiria giothe kinene mangihe joke ndikie tutananengera professor Jugi Odumwe Mike Theodo ati wa kurora horo wa politics kana wewe kiama kiriku na professor ni akoroiga reke mugikuyu onake amenyage itu ciake ciha andu aria magi take the lead magioya muthigi wetao muthigi and married to the next level na ndukathure ati na emotions ati na ndukaye kuga ati na emotions ati emotion muhiki ucio anga musari ati ngano horo wa musariti tabe urore the capability no ireke gwire gwire ma in rudia ko he example in 2017 2022 niguo muramenyire Rigathi wa Gachagua ona mutiramui muramenyire Rigathi wa Gachagua riria atwikire nominee as a running mate of William Ruto jega niho wa mumenyeire wega uga wega hau no wa mumenyeire wega jega witu nigetha umenye who is Rigiji ri ni hindi akwerirwo kwina debate ya Rigiji na mundu gwitao Martha Wangari wa Karua hindi yo niguo the Rigiji unreached his full potential neje hotherire ritore wau reke ngwire ona ni riria ngahe ukahinda ni arisi wa nganga wa mbui ati yakwa the full potential gutire hindi mukaiga tutire na atongoria na mukamenyaga atongoria cio nigetha mukahota kuma groom mukahota kuma groom for the future to come kumathagaga reke ngwire ati Kimani wa Icũng'wa ni muru ni urarindire ura kurakirwo ni uratongoretie but in his making ni murariaraicire kwina mwanake witagwo Kimani wa Icũng'wa ungehota kurugamirira ona ruriri ona guthi na mbere. It is true. You only know your leaders when the time for testing comes. Na ndukaye kuga ati mutongoria ati uni mutongoria ati tondu emwe ora muretikaniria nake aborore Kamotho arugamire hindi ya Moi na legacy yake no iririkanagwo na hindi ria githomo na ndakoragwo mwena uria mugikuyu wa kirima akoragwo rikatiguo professor no ne twamenyire ki leadership yake murangani bitu skuru ya nyiki yes kwenda kujiria kido ni jambaya tukora kuhithia atiriri
Alice ni araria wega muno no tucoke tumwire atiriri mahitia mamwe mugwite ni ona tunini tu mwikite njeka tiganiro twagwita ari ni mwaragia maundu maria mureka Jaga makiri nyarete muthungu wa ruiru na dramuria na wa muthungu wa ruiru na dramuria mutirauga maundu ma taru gwera tere waihura ni uramenya last year ni kuria ndungamirire kindu gitao social protection amachia ukuria bunge nene ni uramenya last year ni twandikithirie andu aria othe makinyitie miaka 70 kuheo atumia aria mathuri na atumia aria makinyite miaka 70 matiheagwo ati tondu ni kwenda tumaheaga speed kaunyam kau kanini tumaheaga ni undu wana akinya hau ndakota guthi kuruta wira na hindio niguo makoragwo na mari arwaru nikio tumaheaga kanyamu kanini ati no ahote kugira gatawa gake haria ga sukari kana gatawa gake ga pressure akameria na akanyona gaikara wega ni uramenya andu othe makinyite miaka 70 ni ndekire registration ni ndongoretie Kenya ngima ndinega kirima githeri Kenya ngima andu acio othe mege kafu-ini gitu na andu aria othe mena mawathe ngimarehe gikafu-ini na andu aria othe ciana iria citagwo cia ndigwa na bavo ni uramenya ku ndugamire vona mbete na ngwiraga ni nyendete muno to ni ndeithagia ni uramenya tene we kwanyu Kiambu ungirendire gukorwo wandikithitio we mundu wina mawathe no nginya ugira thire rugendo ruraihu rwa guthi Kiambu town na andu amuranga guthi kinya Muranga town gucaria kwiyandikithia na riu thiku ici ureyandikithiria thimu-ini njoe maundu macio ndugite professor nwageithio ni Dr. G Kifuka nyakugeithia maundu oromeri tugicokereria ni gutwira atiriri korwo Rigi G ahanaga mucaria na kiama giake gitagwo Amani kana gikia Wetangura kana kiria kia maendeleo kuria matura-ini chap kana Amazon King nyengera ingatiro tu Alice ni maroiga maundu maria mekite kana matiroiga njega tuikiri ngwiciria tuthi tutirihite riu kiundu kiu itondu ni twamwita ni agweta macio kwina mafara kwina nyumba irekwo ni turari tukorwo njenga gucia muthenya wa rucio na PS tondu ona guka andu amwe matioka mari andu ahinyu we ni wigino ni university gukare gugoka andu rimwe njenga wagire kura mundu uyu ona ngade muge kumukira uyu ndara hinyia wega uhoro yigi health insurance uri mahinda atutera communication yao ri yatuika ati ihana ota ida Uhuru wa Kenyatta nyaraka bara 2012 utire mundu uroiga reke twambe tuge atiriri Kenya ona kuko ndureka record ni ukuhota ku understand kurathi na mbere hiria kurathi na mbere turiu just within this period kabarabara gako gakuma kuma Kangema kinya handu hetao Mihuti kabarabara kau ndu wa barabara icio cia mauri kari koru muno karacoka karekirwo rami umuthi kenarami o kahinda-ini gaka hari kangi ka kuma Marago urorete kundu gwitwo Kaga nako karari kabarabara kega muno karetagwo highway umuthi kaiyuire potholes uguo maundu macio mothe ni marathi kuri marathi na mbere na kuri matarathi na mbere no ngwendaga tuthathaure maundu meri ndwa mbere ni atiriri twari horo wa Alice twari horo wa PS twari horo wa mundu wina gaturwa ga thirikari handu aikarire uguo Alice araria no uguo maitwaragia agaga guku ono uyu ndare muone muthuri uyu ndikauma guku ikigetho ndikenjerwo bui oigaga atiri guku ndikenjerwo bui no ndikauma ku ikikwo atia ikigetho tondu ciana cia kuiga ikurira kunyume guku ikigetho wakiuma atia tukigetha professor tukakima tukigetha ndikenjerwo bui guku ndikenjerwo bui no ndikauma ku ikigathia ikigetho ndigetha arere ciana ciake and so on riu mundu ure wina gaturwa kahinda-ini gaka wamwita ukamenya no ni agukuhe record uria areka na uria kurathi na nenda kwiraciria na ni tukwiraciria ni gucoka kwire mathina maria mari ho so to say tariu rigathi kuria guthii tonu wajirire it is a huge disruption tondu the robbing process no ngiambirie at zero tondu andu marari na njira ciao cia mararombi uguo
kuria kwa Ruto kwa cenjia ri agicenjia ofisi yake tu andu aria maramutungata hau ofisi. It's a huge disruption. Tondu kwambiria kuona namba cia cio angi kwambiria kugia na cikara nao no being a difficult. Who understand aria mari leadership. No ithu aria turetha utongoria na aria tukoretwo turi athomi na guku ikoragwo very easy gutariria. Na ruwa hone tani ri wira ore ni ngoretwo ngirutira bururi uyu kuma tene doka kwa Kibaki. The first day that on your office to the mudhomini kwenda kwa maundu metagwo terms of reference. Office no mwajeta jeki ate to na kibira South Africa. Nida makirio muno ni muthuri gwe to ende Njoroge. Na ngera matwagicira na ohindi yo. Makijira professor, ithui tutire no ria turoka kwirwo twikio. Turenda ithui ni tureka. Turenda utwire ura tutareka. Kana ugure tureka ri tureka nikikira twike uru. No ndwagitwanirire muno. Ukakimenya we critic system nigetha tuike functional. You critic it no dukamehure. Ndiona thikiriria giaria ndiri mundu ngenda kuhura to improve na ndugo tuigatiriri tukithaku tuthithaku twambe tumenye atiriri turi nyumba ya mumbi na tutikarukerwo ni mundu ati kwi ukabira ati nyumba ya mumbi ndingicamania. That's nonsense. No nginya tukona thingira witu na tukira tugucira ona kuria matura-ini tukorwo na mathingira maitu tondu kuri na mugikuyu wa Kiambu ndugwa ni maracamanio muthi ona no nyende kumenya haria ndindi na aria maracamania. Correct. No igwe ni tumenya haria tucamanagia tandu aki amuranga na to ndindi na acio angi ndagwe ta ndindi tondu among the development leaders aria nyonete gwitu Muranga. I can say this without no contradiction. Development record iyo tondu thite micamani makiria kandatu nake ni nditito ta mwaria kana mundu expert na kiokite ta mujumbe ukona uri araruta wira ni kange makone ku DMP wa kange magira kange maikareta kiharu mwena wigi macukuru ndi horo wa mama thibitari no macukuru ni njui. So record iyo ni njega no tuka siasa cia region na cia national icio ni ka define urito kana uhuthu uri ukahotithia aris ahote gwika maundu macio. So if you are well badly grouped as a region, lobbying capacity and you are the Drari Womuno, he did the other than a listening to what Mount Kenya as a region. Tuarina a ministers economy. I'm telling you. 10. Nake mwene ritono ministeri 11. Full cabinet ministers. Maholdete the key portfolios, economics, survey, land, sure thing. Itu turahu sit. Why are we where we are? Tueha ni udu waki. Tueha ti udu wa wetha iti. Ona tuoka 2027. Tutikona iti iria turahetwo. We will never get those seats again. Ona tueda, we will never get those seats again. 11 seats in a 22 cabinet. 50% in a 22 cabinet by constitution. Tondo timodo urabefanga. Fagi to the constitution. Twana 22. Ate nuthu ya ite icio. In other words, nuthu ya bururi irahetwo mugi. Mwira nginya gakira andu a Rift Valley. Tondu acio maraheanite na kungi kuraihu. Andu a Rift Valley acio ene thirikari ri. Matirani ta ithui. Ta ithui. Na it's a fact. Ugacoka ukakiuria atiriri. Why didn't we deliver? Jogona wa ndunguri professor ri. Nikikiragiria deliver Muranga kana kuria kungi. Mundu gwitwa Alice na aria ngiri nikikiragiria uria mareka woneke in a big way wa ndari uhoro wa Alice waome. Omurata wakwa tikumura ndamura. She's my friend and my sister. Na aria ngi. Todo context iria murarutira wira. Framework iria murarutira wira. Mutire na power. Mutire na lobbying power as a collective. Todo wake muingirie kumutana kiama kianyu. Oguo mudavadi yako na lobbying power. Eno wetagura ko na kaunti mwetu Bungoma eika na ne akoyo cabinet ciake ciandikitwo in the agreement ithui tuli UDA, but then you also need to have a caucus ona ko mukona wikara UDA muge caucus ira menye kana mugikuyu ati caucus ino itu tongoragio ni ngane na university twere kati feri yari gathie mwe tondu murata wakwa feri yari gathie mwe irari inability to create a Mount Kenya caucus beyond the politics of rhetoric. Dana soka ne no tiga nguthi kuria kuga turahinyo na turekwatia no uge na ku mukretini utidio kianirira no no hata gucokaniria andu aku handu macira ibe kigunyini kimwe. Did we manage that? No.
ni rahota guthocokeria thomi yaku to ni ndire ndaikaraga gwake office tuikare thi tucamanagia micamani tugithika andu kana tukikithania andu wanyita ndurahota ginya gucokereria andu aria mena ugi gwaku ino uneria omacokaniririe so ndirauga guo nigetha tu challenge andu local politics ne kidiki urera leo no he is turning leadership I koromachuru ara failure does it mean then ot kidiki nake agera njire ori ona kende guteithia mundu wa Mount Kenya na tukoigwa uguo the same thing no tule wikaga te federal era wone kuria no thakagia akoiga atiriri hey ndi twai nawe ri ndi na gatamba no ti gashibu to do na federal to power power means something power means something. It's not just like that. You do sure gohoro kejugi gohoro jugi atiriri mugikuyu o hari ori bere nyumba twina nyingi muno utonga twina muingi mundu twina nyingi no tutire na mundu uri ungitwira ati uyu ni watigirwo ni ithe witu atuonagio uria tuguikara atutingibangwo ni andu anja no nginya twibanga ithuĩ keri no nginya tugie na thingira kuria turiciragira ti ciama ya kabogo witu kana kia mundu gwitwo ri kinyanjui kana ari angi kana mundu wa kinjuri na wa nguku ache chitio ciama icio hoti hoturi we need serious business wagatatu thirikari ya in power ndihuragwo na thibu nene tondu gutire thirikari ya mugoma never forget that gutire thirikari ya mugoma ingikwerekera ndukagia ki kanyamu andu mebangaga na njira ciao uguo mugikuyo hari ari tugie na interest based politics not politics of grievance tutigatukia andu akunegena tumenye interest citu turana na mukurino akurino wothe turacamanithi haria Kandara haria kihumo kia mukurino wa mbere na marokire marauga matuite itua ni megwaka mathigira mao na kanitha wao ora meguikara no igo ndutu maratuire for the first time in almost 90 years ni hindi matho ya na resolution yati interest citu ihano na mareta andu matari ya kurino tani nigetha manyitanire na nao nona ure bũrũri ũthiaga you have centered your politics on your interest not on grievance Mheshimiwa Aristotle mere kwa hili ndenda kumera kwa hili na ndimere atiriri ni ndirathiete mucemanio wa kanitha wa Sunday kanitha divine yetagwo divine ndehote gitamba kia green na yellow aria mahuraga tulingalinga and it was the first time for them to see the president yani mucemanio-ini wao wanyita oreka wagware ehi urari oha state house hau dunia roho na mahurite atia matimona president kana mundu wa kiwango kia juu mucemanio-ini wao no muthenya ucio president ni athire na ndaikarire hau na andu acio mari akenu ndenda kwira atiriri andu itu no ukorwo wi murakaru na please mureke uthii witu wa na mbere tuwikire wi na mbemwe because at the end of the day tusaragia thirikari nigetha maendeleo mekwo kuria tumite ithuĩ tunyitirire maendeleo ithuĩ tukunyitirira ona andu aria mekwo ajumbe tukunyitirira maendeleo nigetha tuhote kuinukia indo gicagi ogu professor ira no nawe umuthikiriria hari uri gutiri utendete kwendwo we ni wendete kwendwo ona ni nyendete kwendwo na mundu wothe athiaga haria endetwo mugikuthikiririo andaiga mundu wothe athiaga haria endetwo ni kuonania atiriri uko ni turenda thirikari ino ituhe indo no nginya tumiende tareke njokere gutiri mundu heaga ona urathikiriria nduheaga kindu giaku mundu utakwendete uhea mundu kindu mundu uri okwendete ni kuonania na nguga atiriri twende thirikari nigetha tuhote kugetha kiria giothe tungihota kugetha kuma gwi thirikari iriku ino twinayo no ho tungihota guthondeka mabarabara no ho tungihota kurora ciana citu no ho tungihota kurora mathukuru it is good gucokia wendo na wendo tondu ni turenda maundu maingi muno waihura ni urenda ni ainuka haha wakanjira ati ndagicagi mundu wothe ni arenda kwitithanio na thirikari area of the day ni kuona ningiuga atiriri reke twende thirikari nigetha tuhote gukinyira maundu maitu na ndaiga mundu wothe athia kuri endetwo ona thirikari iguthi kuria yendetwo asante ni ngatho nyingi muno mwacoka mwathi mwacemania
thirikari yo mere ntumiendete na ithuĩ andũ akabete kwanja haitũ harĩa Mwĩmuto hena njĩra iretwo Gathiga Mwĩmuto Gathiga Kiviko Road Kiviko ndimĩũĩ Ngai atũiguĩre tha ũmere tu nĩtũmendete matwakĩre tu warĩa good yes ndũnaiga ũru Mike witũ iga wega mũno nĩ mawendo thirikari tũmwendete gũtwakĩre barabara ĩyo tukamuthĩnjĩra nginya ngũkũ citũ ikomereirie twakĩre itu barabara ĩyo ya Gathiga Kiviko Road o mũndũ atũiguĩre tha nĩ governor ĩrokera itwo maĩ te maĩ ĩkũhura rũkũngũ kidogo Geragĩtigwo rĩrĩa kũroira ndaĩ Geragĩtigwo rĩrĩa kũrakiurire yacoka no nĩ ndĩmĩũĩ tondũ nĩ njũĩ atĩrĩ Mũheci cikĩgwetwo iria ciragwetagwo rĩ nĩ njũĩ barabara ya Kiviko ĩho ndũkĩmaririkania ino ya haha hanyu ya kĩrĩa ya gũthiĩ haha Kaguthi nĩwe thiaga gwa Kũrinũ hau karĩma-inĩ ona ũngĩthiĩ ho karĩma kau at least ona gekĩrwo rami gatikĩrwo maramu ũkĩambata kuu gwa Kũrinũ igũrũ rĩ at least makambataga tondũ tũrathire na ngari ithuothe ciraikara kũrĩa thĩ tondũ itingĩhota kwambata na nĩ mathondekete tamarĩrĩrie na mũkamenyaga atĩrĩrĩ Mike twĩ haha mũkamenyaga mũndũ amenyekanaga kana no ahote gutongoria kana no ena leadership skills riria haido akaheo kamweke akuhota gukua muthigi thank you twana Professor Peter Kagwanja na watu maruga no ejetwo wega okay mana mheshimiwa Ari Sing'ang'a moiga itonyo riria wena rĩ Ari Sing'ang'a atena power ndagetiga ikigethwo Asante sana tũrĩkĩria njamba ya ira thimo 27 kamariga 17 cuma nĩ noraga ĩrĩa ĩngĩ noguo mũndũ mũgĩ nake ohegagia ũrĩa ũngĩ onake mheshimiwa Njũraga Wainaina cieni uga atĩrĩrĩ kuma Endarasha nĩ kũrakwo rĩu Chainekuo 6.5 kilometers arami kuo ate onake ena wendo asante mũmbunge wakwa mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ngamũcokeria ngatho mũno mũtindie thayũ mũtiga tuona kiugo kĩmwe atĩ nyũngũ ya Mũgĩkũyũ rĩ nĩ ya mahiga matatũ wa mbere nĩ Mũgĩkũyũ wa kerĩ nĩ Mũembu Mũmĩrũ nĩwe wekĩrire nyeni mũtindie thayũ mũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime thayũ